Rĩrĩ rita rĩa mbere President William Ruto kurugama bunge kubeana ndumiriri yake kuri bururi kuma athuro mwaka wa 2022. Muoroto ni kumenyithia bunge makinya maria bururi woete kuma thirikari ya Kenya Kwanza yeyukio tongoria. Gatagataini ga Cĩranĩro ile President Ruto ereire muingi bindi ya kampeini ni waki wa nyumba cia thogora mubacirire mubango uria utwikanitie ng'ongo na ng'ongo bururi-ini. Ruto akiuga kioneki giake ni gutigirira Akenya na muno agikiro kia thi mari na cikaro cia kubeka gitio niguo kwibia kiondo kia irio bururi-ini. Thirikari yereire arimi bataraitha nyibie thogora na bataraitha ino ni koretwo igikinyio matura-ini. Kurugurio gwa tabarira ya ateithĩrĩria 100,000 a urigiti matura-ini ni mubango thirikari irabeire kiuga ni kinya ria mbere kugacirithio tungata wa ũgima wa mwĩrĩ bururi-ini, undu uria uri na kiguni gia kunyibiria arwaru thabari ndaibu cia kuthie kumatha motungata. The work of the promoters will include basic preventive and promotive health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at household level, and referral for facility-based healthcare. Akenya milioni 18 ni makombete makiria ma ciringi bilioni 21 cia hasla. Thirikari ikiuga mbeca ici ciari cia kumiriria andu na ikundi niguo mabote kwirugamirira miturire-ini. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. Thirikari no ikinyanirie Cĩranĩro cia kwandandura thoko na gwikira mitambo ya wifi thoko-ini imwe niguo kwethera onjoria thoko cia nja wa bururi na kunyitithania endia na aguri na njira ya naibenya. Uboro-ini wa utheria wa riera miongorwa milioni 121 ya miti ni banditwo. Thirikari igitanya kubanda miti bilioni 15 ibinda-ini ria miaka 10. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.